kwagirire twikage hindi iria tunganite na tukagomana amwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugwatite maumite moko-ini make na kumugoca muno ota uria kwagirirwo gwika na kuthigiriria uhoro wake mutheru ona ningi kumuhoya maundu maria tubatairio nimo ni undu wa miri itu ona ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha muge mohoro maya na ngoro theru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye giti-ini kia unene kia Ngai o iguru. Ni tuge uu: Ithe itu mwene hinya wothe na ningi witha muno, nikuitia twititia njira yaku tugaturwa ta mburi ciorite, niturumire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio, nituhitie mathani maku matheru, tutikite maundu maria twagirwo ni gwika na nitwikite maria twagirwo ni gwika na ngoro citu itire na handu itarwarite. No riri Mwathani tuiguire tha ithue henya mariku, Ngai kirira mekumbura mehia mao aria maheretio cokio kuri we, o ta uria werire andu na uhoro wa Kristo Jesu Mwathani witu. Na ningi Ithe witu witha muno tondu wake ikira gutuma thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreri, niguo ritwa riaku riamure rigocagwo. Amen. Tunyitanire hamwe na ihoya ria Mwathani. Ithe witu uri iguru, ritwa riaku ni riamurwo, uthamaki waku oria wendete we, ni wikaga guku thi o ta uria wikaga guku iguru. Tuhe umuthiro cia gutuigana na utware mehia maitu o ta uria ithuĩ twagĩrĩra matwĩhagia, ndugatware magerio-inĩ na gũtũhonokia ũtũhonokagia ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani tumũra iromo citu na tũnua twitũ tũnenie kũgocwo gwaku. Ngai hiũha gũtũhonokia, Mwathani hiũha tũteithie. Ithe witũ arogocwo ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rogocwo. Tũikare thĩ tuthomerwo mathomo maitũ. Rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ rĩega, nĩ nyendaga kũrĩgweta, nĩ rĩngenagia mũno. Rĩĩtwa rĩa Jesũ riki, Jesũ nĩ rĩĩtwa rĩega, Jesũ hingo ciothe, Jesũ nĩ rĩgocagwo nĩ andũ ake othe. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ tũgũthoma ithomo rĩa mbere rĩrĩa tũgũthoma kuma ibuku rĩa Johana mũrango nĩ wa 9 mũhari wa 1 nginya wa 25. John chapter 9 verse 1 to 25. Namba cia kuona na ihenya 1217. Rekei tuthome. Ningĩ akĩhĩtũka nĩonire mũndũ watũire mũtumumu kuma aciarwo, na arutwo ake makĩmũũria atĩrĩ, Rabi, nĩ ũrĩkũ wehirie, nĩ mũndũ ũyũ kana nĩ mũciari, agĩgĩciarwo mũtumumu? Nake Jesu agĩcokia atĩrĩ, mũndũ ũyũ ona kana amũciari-rĩ, gũtirĩ wehirie, aciarirwo atari ũũ, nĩgetha mawĩko ma Ngai monithanio nĩ ũndũ wake. Ũndũ kũrĩ no tũrute mawĩra ma ũrĩa wandekirie, tũmarute rĩu kũrĩ o mũthenya, ũtukũ nĩ ũgũka, gũtarĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra. Hĩndĩ ndĩkuo gũkũ thĩ, nĩ niĩ ũtheri wa thĩ. Arĩkia kuuga ũguo, agĩtua mata thĩ, akĩringia ndaka na mata macio, akĩhaka mũndũ ũcio ndaka ĩyo maitho, agĩcoka akĩmwĩra, thiĩ ũgethambe karia ga Siloamu, narĩo rĩĩtwa rĩu rĩataũrwo nĩ atĩrĩ, gũtũmwo. Nake agĩgĩthiĩ agĩthamba, agĩũka akĩonaga. Tondũ ũcio andũ a kwao na arĩa mamuonaga mbere ĩyo mũthĩni ũhoyaga thendi, acio makĩũria atĩrĩ,
Uyu githiti uria uraikaraga thi akahoyaga thendi. Angi makiuga nowe, angi nao makiuga aca tiwe na nitake. We mwene akiuga nenie. Magikimuria atiri, ukihingurirwo maitho atia? Nake agicokia atiri, mundu uria wetagwo Jesu ni aringirie ndaka ahaka maitho anjira thie Siloamu ugethambe. Na nie ndagithie ndethamba ndahota kuona. Makimuria eku mundu ucio? Akiuga ndiui haria ari. Makimutwara kuri Afarisai. Mundu ucio wari mutumumu mbere yo. Na riri muthenya ucio Jesu aringirie ndaka akimuhingura maitho wari wa Thabatu. Na Afarisai magikimuria ringi kiria giatumire ahote kuona. Nake akimera atiri, ni ndaka anjikirire maitho na nie ndethamba na riu ni nguona. Tondu ucio Afarisai amwe makiuga atiri, mundu ucio ndoimite kwi Ngai, amu ndamenyagirira muthenya wa Thabatu. No angi makiuga, mundu wihagia ahote atia gwika ciama ta icio? Makia kwamukana o ene. Magigicoka makiuria mutumumu ucio o ringi atiriri, wakiuga atia we uhoro wake, tondu ni akuhingurire maitho? Nake akiuga atiri, ni munabii. Na Wayahudi magikirega gwitikia uhoro wake ati oima mutumumu na ni acokete kuona. Nginya marikia gwita amuciari ucio wacokete kuona. Makimoria atiri, uyu niwe muru wanyu uria mugaga ati aciarirwo mutumumu? Ni atia riu tondu ni ekuhota kuona? Nao amuciari magicokia makiuga atiri, nituwe uyu nowe muru witu, na nituwe ni aciarirwo mutumumu, no kiria gitumite riu ahote kuona ithuĩ tutikumenya. Nake uria umuhingurire maitho tutimui ithuĩ. Mutikimurie we ni mundu mugima ni yariririe. Makiuga uguo amuciari ni undu ni metigirite Ayahudi, ni gukorwo Ayahudi ni marikitie kwirana ati mundu angitikira ati Jesu niwe Kristo agirio athiage thunagogi. Nikio amuciari moigire uguo ati ni mundu mugima, mutikimurie we. Nao magigita mundu ucio hingo ya keri, ucio wari mutumumu, makimwira atiri, goca Ngai, ithuĩ nituwe mundu ucio ni mwihia. Nake agigicokia atiri, korwo ni mwihia nie ndiui, njui o undu umwe nie, njui o riri ati tondu nyuma mutumumu riu ni kuona nguona. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Ni ngatho kuri Ngai. Jesu ni ritwa riega, Jesu hingo ciothe, Jesu ni rigocagwo ni andu ake othe. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ithumo ritu ria keri tukona ibuku-ini ria Akorintho wa mbere murango wa 9 kuma kamuhari ka 24 nginya 27. Akorintho wa mbere murango wa 9 kuma kamuhari ka 24 nginya 27. Ani nguthoma. Kai mutakumenya ati andu aria mahitahatanaga kiharo-ini magitengera othe no umwe uheagwo kiheo kiria gikuhitanagirwo. Inyuĩ-rĩ gitengerei na mutengerere o uria ungituma mwigwate kindu kiu. Na riri mundu o wothe utuikaga wa kihitahitano ta kiu niemenyagirire kwihata maundu-ini mothe. Acio-ri mekaga uguo nigetha mekirwo thumbi ya ngatho iria iricoka guthuka. Indi ithui twihataga uguo nigetha tugekirwo thumbi itari ya guthuka. Ni undu ucio-ri nie nditengeraga tari kwagaga ngwagaga na ngihuranira
ndĩkagia ngundi tũhũ ta ngũhũra rũhuho no niĩ ngũtũka ndũkaga mwĩrĩ wakwa ndĩũhatĩrĩrie ngaũtũma wĩikare ũrĩ ngombo yakwa ndwĩkage gũtikagĩe gũgatuĩka atĩ niĩ ndarĩkia kũhunjagĩria andũ angĩ ũhoro-rĩ nĩ kũregwo ngaregwo nĩ mwene na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Jesu jikaria mote-inĩ gĩthima-inĩ kĩa ũtugi rũĩ rwa kũhonania rumaga Golgotha tũine mote-inĩ ndũregocaga Ngai nginya ngoreka ũroka mũrĩmo ũrĩa wa rũĩ. Tũrũgamĩte tũcũthĩrĩirie mũtharaba tũnyitanĩre na Akristiano a thĩ yothe kumbũra na wĩtĩkio watũmwo nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyariirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rwaikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kuo oke gũkwacithĩra memona arĩa makuĩte na ningĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo iguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ. Aroikara nawe. Nĩtũhoe. Mwathani tũiguĩre tha. Kristo tũiguĩre tha. Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũ igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa twagĩra matwĩhagia na ndũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani rathima athani aitũ tũthikagĩrĩrie nĩ ũndũ wa tha ciaku hĩndĩ ĩrĩa tũgũkũhoya umbĩra na ũthingu ndungata ciaku na ũkenie andũ aku athure. Mwathani honokia andũ aku rathima aramati aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ nĩ ũndũ gũtirĩ ũngĩ wa gũtũhũranĩra nowe Ngai. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ na ndũkarute Roho waku Mũtheru kũrĩ ithuĩ. ihoya rĩa mũthenya. Mahoya hoyaga harĩ Mwathani mahoya hoyaga harĩ Mwathani ndonye harĩwe ũkanĩgwetereire. Ihoya rĩa mũthenya wa kiumia wa mbere gĩa kũguũranĩrio gwa Kristo. Ithe witũ wa tene na tene tũmũmũthĩ o ta ũrĩa wekire hĩndĩ ĩyo tuone Roho agĩikũrũka igũrũ rĩa Jesu na tũigue mũgambo wa ciugo ciaku ũkĩanĩrĩra no ũgĩtarĩria atĩ ũyũ nĩwe mũrũ wakwa nyendete mũno na ngenaga nĩ ũndũ wake. Na Mwathani ũtũhe twakũhoya matũ mekũigua na ngoro ĩkũmwathĩkĩra. Amen. Heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩrie na wendo waku tondũ ti thĩna kana mĩgenyo iria ingĩtũma Ngai tũtigane atĩ heaga hinya nyũmagĩrĩria ũhĩmbagĩrie
wendo waku todo tithina kana magendo yo iria ingĩtũma Ngai tatigane. tũinamĩtie mothiũ maitũ ngwenda woe ndagĩka tu o igĩrĩ wĩre Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ wa 2026 nĩ akoretwo mwĩhokeku nĩ aingĩ mangĩrendire kuona mwaka ũcio mwaka ũyũ wa 2026 na matinakuona no Ngai witũ nĩ atũhotithĩtie na agagũkinyithia mwaka ũyũ na hena maũndũ ũrenda Ngai atuĩke wa gũkũhingĩria mategemei moko-inĩ make tondũ we nĩ arĩ ũhoti ndahana mũndũ wa thĩ ũrĩa ũtwĩragĩra kĩndũ na agacoka akaremwo gwĩka coke wĩre Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri waku nĩ ũndũ wa atongoria arĩa Ngai atũhete ona kũhana ũguo kũhana nĩ njũĩ nĩ kũritũ no rĩrĩa twetĩkia Mwathani nĩ okaga na agacenjia maũndũ coke ũmwĩre nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa kanitha waku ũyũ wa St John's Mwĩmuto ũmwĩre nĩ thengio nĩ gĩkundi kĩu akũhete ũkorwo ũgĩtungata mahinda-inĩ maya ona ũkorwo wĩ wa St John's Mwĩmuto coke mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ciake iria cirokaga rũcinĩ tene kũmũtungata mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mũtungatĩri Jane mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa Lelida Grace mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa Lelida Nyaga mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa Evangelist Ng'ang'a ona mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa Subdeacon wanyu ĩra Ngai ũndũ tondũ we nĩ ahotaga ndahana mũndũ wa thĩ. Ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya, ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya, ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya, ndoiga baba nĩ wega, ndoiga baba nĩ wega, wanduire mũgũthaithĩ ũtukũ na mũthenya. Rekei tũnyitanĩre na ihoya rĩrĩa rĩa mũtheru Kristo. Ngai mwene hinya wothe we ũtũmĩte nĩ ũndũ wa gũtũhe wega waku nĩtũgũthaithana ngoro ĩmwe hĩndĩ ĩno na ningĩ nĩ weranĩire hĩndĩ andũ erĩ kana atatũ magomanĩte hamwe nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩaku nĩ ũkamahe maũndũ marĩa makahoya. Tũhingĩrĩre Mwathani na ũtũeithie ndungata ciaku maũndũ marĩa tũkwenda marĩa tũkũhoya o ta ũrĩa mangĩtwagĩrĩra na ũtũme tũmenye ũhoro waku wa ma matukũ marĩa tũrĩ gũkũ thĩ na tũkona muoyo ũtagathira matukũ marĩa ma tene na tene nĩ ũndũ wa Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ndĩraigua mwĩthĩ na waririkana Ngai nĩ arakũrutire handũ waririkana atĩ no ũhote kwaria na hena mũndũ tangĩhota kwaria waririkana hena mũndũ arera Ngai Mwathani ndirikana ũringe kĩama ũtambũrũkie magũrũ makwa. Amen. Itũ yagĩrĩirwo gũkorwo igũrũ gũkĩra ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Okorwo wĩna guoko gwaku ta njoera ũguo Mwathani aheo ũgooci. Amen. Jesu nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Jesu nĩ mwega. Mahinda maya ngwenda kũhe kwaya mũke mũgoce Ngai na rwĩmbo. Karibuni kwaya na zone ĩrĩa na ũmũthĩ nĩ ĩrĩkũ? Rũriĩ. After choir zone ya Rũriĩ mũkorwo mũkĩharĩria na ngwĩhoka People's Warden kindly ũkorwo ũkĩheana bahasha cia taithi na cia ngatho na cia birthdays. Karibuni kwaya. Hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa thwĩta kĩnyona,
hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa thĩ ĩtangĩnyona. Ngai ndũkareke thũ cikenerere, ndagũthaitha ngitĩra ku makũrĩhĩcio, hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa thĩ ĩtangĩnyona, hitha mathagu-inĩ maku we Ngai, hitha harĩa thĩ ĩtangĩnyona. Tukareke tume hawa na mwero
Reke tuhurire kwaya ruhiu rwega. Zoni to ya Ruriĩ, karibuni mugoce Ngai na rwĩmbo. Tugatiga mothe turugire Jesu, maundu manene tugatiga mothe turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu, turugire Jesu. Tugene otaga, tugene otaga, tugene otaga. Tuine nyimbo cia gikeno cia kũgatha Ngai, cia kũgatha Ngai. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthagarĩte mũciĩ mũthaka wa Ngai. Tigana andũ acio mathaithagia Ngai, no ciana cia Ngai nĩcio, no ciana cia Ngai nĩcio ikumagia thĩ, imokumagia thĩ. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo thagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Ona tũtakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai, irathimo nĩtuonaga, irathimo nĩtuonaga ciumĩte igũrũ, ciumĩte igũrũ. Tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthagatĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Nyĩmbo ici nĩngaigacire na kwage ũkirĩrĩria, twerekerie ya igũrũ, twerekeire ya igũrũ, bũrũri mũthaka, kũndũ kwega mũno. Twerorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ, nĩkuo tũthaganĩte mũciĩ ũcio mũthaka wa Ngai. Thank you andũ a zona ya Ruriĩ. Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke wega mahinda maya. Andũ arĩa mekwenda gũthathaiya Ngai na icunjĩ cia 10 nĩ mahinda manyu. Tũheo rwĩmbo nĩ kwaya. Rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani na mĩaraho ona hwaĩ-inĩ narĩo. Jesũ nĩetereire rĩrĩa tũkagetha, tũkamũrehere magetha maitũ. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Twarehe manja, twarehe manja, tũgakena mũno twamũrehere. Tũhande riũa-inĩ ona ciĩruru-inĩ ona kũrĩ matu
kwĩheho twarekia kũgetha na wĩra wathira tũkamũrehere magetha maitũ twarema nja tũgakena mũno twamũrehere twarema nja tũgakena mũno twamũrehere. Nĩguo Mwathani tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku tũkenete na ndungata ici ciaku Mwathani mokĩte makenete mũno makũreheire gĩcunjĩ gĩa 10 o ta ũrĩa ugĩte Mwathani nĩ tondũ wa kũrũgamia nyũmba yaku ĩikare ĩna riri wayo. Mwathani mokĩte na wathĩki mũingĩ twamambararia kũrĩ we rĩu Ngai tũkĩhoya Mwathani kũrĩa guothe marutĩte indo icio ũrothiĩ na mbere kuongerera kĩndũ na kĩngĩ ũromaihũrĩrĩria Ngai na ũkindĩre na ũtũme citĩkĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twahoya Mwathani ũmakũmĩre cianangi ũmehererie tũthũngũri na irĩma ũmaharaganĩrie na mĩkuru Ngai. Nĩ twahoya makĩruta wĩra wao wothe monage umithio monage faida marutage wĩra ũcio makenete mena hinya wa mwĩrĩ ũmehererie mĩrimũ ũmehererie ũgũta. Mwathani twahoya ithe witũ wa igũrũ ũndũ wothe mekaga ũtuĩke wa kũgacĩra. Na rĩu ningĩ nyũmba yaku nayo twahoya ũthiĩ na mbere kuonekana kuo nĩgetha Mwathani kũgĩe na riri kũgĩe na irathimo nĩgetha rĩrĩa rĩothe tuoka Ngai tũkaumaga tũkenete na tũrathimĩtwo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twarema nja tũgakena mũno twamũrehere twarema nja tũgakena mũno twamũrehere. Arĩa maciarirwo January kana makĩhika na makĩhikania January anniversary birthday karibuni. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Ian. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Christians. Happy birthday to you. Ngai mwene hinya wothe tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Ian. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ nĩ awatũmire aciarwo ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Na rĩu nyina nĩ okĩte gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ Mwathani nĩ kĩrathimo kĩnene wamũheire. Na mwaka ũcio Mwathani ambĩrĩrio ũngĩ mwerũ Ngai. Mwathani twahoera Ian ũmũthiũrũrũkĩrie na wega waku na ũmũrathimage kũrĩa guothe athiĩ na maũndũ make mothe ũmarathimage. Umuhe mwaka wa gĩkeno na thayũ na kũhotanĩrwo. Onake nyina Ngai ũmũheage gĩkeno rĩrĩa gũthiĩ na mbere kuona mwana wake agĩthiĩ na mbere kũrathimwo nĩwe. Nĩ twahoera Lydia Ngai ũtũre ũmũrathimĩte na ũmwĩkĩte wega. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa Charles nĩ tondũ kũrĩ mweri 1 January nĩguo agĩire na mũtumia wake agĩka ũhiki. Ithe witũ wa igũrũ nĩ okĩte haha nake gũgũcokeria ngatho. Thengio nĩ tondũ wa kũmatũria merũmwe. Thengio nĩ tondũ wa kũmahe grace gũikara kĩhiko-inĩ. Thengio nĩ maũndũ marĩa mothe wanamahotanĩra. Thengio nĩ kũmahe mwaka ũngĩ Ngai matũre. Twamahoera Mwathani nĩgetha onao maikaragie no marathimage na twahoya Ngai ũndũ wothe manyitanĩra makabanga me hamwe ũtũmage ũgacagĩre na kĩhiko kĩao Ngai kĩrotũra kĩna thayũ kĩrotũra kĩna gĩkeno kĩrotũra Mwathani kĩrũĩrĩirwo nĩwe na kĩhithĩtwo. Na tũkahoerwo na mũtumia wake Ngai. Ũguo Mwathani aremwo nĩ gũka kanitha nĩ gũturwo nĩ magũrũ. Mwathani na harĩa hangĩkorwo hakĩmũtura. Mwathani twahoya ũmweheragĩrie ruo. Mwathani twahoya ũmũhotanĩre. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũhonanagia. Nĩ twagũthaitha mũno ũmũiguĩrĩre tha. Nĩ twahoya ũguo Ngai twĩtĩkĩte nĩ watũigua nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Happy birthday to you. Happy anniversary to you. Happy birthday dear Christian. Happy anniversary to you. Happy anniversary to you. Happy anniversary dear Christian. Nĩ twaugire atĩ
Ũmũthĩ nĩtũkũhoera mawĩra marĩa tũrutaga, nĩ ma biacara kana nĩ ma ofici kana nĩ ma kwandĩkwo harĩa ũrutaga wĩra. Nĩ ngũria kũngĩkorwo he mũndũ ũkire na kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra wĩra wake, oke na haha turie maru na gĩtonye mwena ũyũ gĩũke haha mathabahu-inĩ. Ũrĩa ũgũcoka nakĩo nĩ ũgũcoka nakĩo, ũrĩa ũkwenda gĩtigwo nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ gĩgũtigwo. Kwoguo neke twĩke ũndũ ũcio. Ũngĩkorwo wĩ hau ndũrĩ kĩndũ ũkire nakĩo na nĩ ũraigua nĩ ũrenda biũ wĩra waku kũũhoera, ũke ũrũgame haha nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria, watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Jabezi aciarirwo, aciari makĩmũtwaruo, Jabezi akĩrĩra, njenjeria rĩtwa, na ũnjehererie ruo Ngai ũndathime, ũnjararamĩrie mĩhaka yakwa. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Rĩa ndarĩ mwende tarakĩri-inĩ Jakubu, wamũcũthĩrĩria ũkĩmũiguĩra tha. Rĩa kĩrathimo agĩtuĩka nyina wa rũrĩrĩ rwa Isiraeli, onawe mũnene. Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi, ndathimo rĩngĩ. Mwathani Ngai ithe witũ wa igũrũ, tũkĩte nyũmba-inĩ ĩno yaku theru nĩ tondũ nĩ tũgwĩtĩkĩtie na nĩ tũkwĩhokete. Na we ithe witũ wa igũrũ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũtũginyĩtie haha. We nĩwe Mwathani ũratũheire mwaka mwerũ. We nĩwe Ngai ũtũheaga gĩa kũrĩa, gĩa kwĩhumba ona gwa gũikara. We nĩwe Ngai ũrathimaga mawĩra marĩa tũrutaga, nĩ tondũ ugĩte atĩ nĩ ũrĩrathimaga wĩra wa moko maitũ. We nowe Ngai ugĩte na kiugo gĩaku gĩtheru atĩ ndwendaga kĩgũta, nĩ tondũ ugaga ona kĩgũta kĩrekwo gĩkue. Mwathani Ngai rora wone ndungata ici ciaku mokĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku, tũkĩrĩra nĩ tondũ wa mawĩra marĩa marutaga. Mwathani Ngai nĩ twambararia mawĩra maya kũrĩ we. Twahoya Ngai ũrathime mawĩra maya Ngai. Mawĩra ma biacara ũmarathime. Ũrehage agũri kuma kũndũ na kũndũ. Ũrehage customers na clients kuma na kũndũ na kũndũ. Nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ mawĩra maya nĩ mambĩrĩirio.
na Jehova Ngai mundu akiroka wira ndakoragwo akimenya no kumuma na thutha. Twahoya Ngai mahoya mawira maya marotherema nĩ twakũma roho wa gũtũma thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Roho wa mũndũ gũikara acũthĩrĩirie na ndarona umithio ũcio nĩ twaregana naguo, na nĩ twahoya Ngai maroka wĩra makainũkaga makenete Ngai magĩtara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Angĩ nao Mwathani nĩ mawĩra mandĩkĩtwo, ona arĩa angĩ nĩ wĩra wa kwĩandĩka Mwathani. Nĩ twamahoera favor thĩinĩ wa ofici icio, nĩ twahoya favor Mwathani kũrĩ arĩa mamandĩkĩte, nĩ twahoya ngwatanĩro njega gatagatĩ-inĩ ka mwandĩkani na mwandĩkwo thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Mwathani twahoya gũtirĩ kũvutwo no nĩ gũthiĩ gũpromotwo. Twahoya favor thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya atĩ gũtirĩ gũthiĩrwo na rungu, ona thũ cingĩgoka gũtũthiĩra thungu Mwathani. Twahoya Ngai nĩ ũkarũgamia kĩhoto gĩaku na favor yaku yonekane, na kwoguo mawĩra maya mothe ma kwandĩkwo Ngai nĩ twahoya atĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩonaga favor thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. O mũndũ Ngai akona mũcara wake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ũhoro wa delay, roho wa delay nĩ twaũkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu Mwathani ona warĩa me haha magĩcaria wĩra, Ithe witũ wa igũrũ twahoya hingũra mĩrango, hingũra mĩrango Mwathani, hingũra mĩrango Jehova, nĩ tondũ we nĩwe ũhingũraga na mũrango ũrĩa ũhingũrĩte gũtirĩ ũngĩhinga thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Nakĩo kĩrĩa gĩothe gĩoka moko-inĩ Mwathani nĩ twahoya ũrokĩgitĩra nĩgetha gĩtikanahurunjwo nĩ Saitani. Nĩ twakũma memenyi, nĩ twakũma mĩrimũ, nĩ twakũma aici, nĩ twakũma ahenania, nĩ twakũma Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Twahoya kĩndũ kĩu nĩ kĩrĩnyitaga moko, na nĩ twahoya gũthii wa na mbere. Twahoya favor ya Ngai ĩtwarane na aya othe Ngai. Kanitha ũyũ nĩ twahoya atĩ nĩ tũrĩũka gũcokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wĩkĩte, nĩ tondũ Jehova Ngai we nĩwe ũtwĩrĩte tũhoe na nĩ ũgũtũhe, na tũringaringe mũrango nĩ ũkũhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. I declare blessings in the name of Jesus. O mũndũ rĩu amũkĩre kĩrathimo gĩake. Ndanointi indo ici ciothe mũkĩte nacio, na ndaci anointi in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Rĩrĩa rĩothe mũgũcihũthĩra Ngai arotũma muonage kĩrathimo. Nĩ ndahoera business plans iria ciothe mũrutagĩra wĩra, ona maofici macio nĩ ndama-anoint in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Na inyuĩ othe mũkĩruta mawĩra macio mũroamũkĩra kĩrathimo kĩa Ngai kuma rĩu nginya tene na tene. Amen. Ugai amen inene. Amen. Ni tũkĩrei tũgaikare thĩ. Ũrĩa ũracoka na kompyuta yake, ũrĩa ũracoka na kĩndũ gĩake oe nĩgetha acoke nakĩo. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda, na gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria watua kũrathima ũngĩharũrũkia, gũtirĩ ũngĩkũria kĩũria. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ, Ngai wakwa ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ. Ni ndũkĩgeithie ũcio mũrigainĩ ũmwĩre wĩ mũrathime. Ni amũkĩra kĩrathimo nĩ gĩaku, kĩrathimo kĩu nĩ gĩaku.
And we thank God for today. Ngai nĩ mwega, nĩ atwĩkĩte wega. Nĩ tũrĩ ageni matũcereire ũmũthĩ. Kũkorwo mũgeni oya guoko gwaku na igũrũ nĩgetha tuone arĩa matũgeneire. Nĩ wega tuone ageni. Mekuo, gũtirĩ ona ũmwe mũgeni. Ithuothe we belong. Tũkĩhũrĩre ũcio mũrigainie nake rũhĩ. Mũhũrĩre nake rũhĩ rwega. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Wĩigwe wĩka muno gũkũ gwitũ mwĩ muto wamũkĩre ngeithi citũ ũcitware kwanyu mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Nĩguo kũrĩ haha mbere twĩna mũgeni mũtungatĩri etagwo Reverend Wilson Maina. Nĩ mũrata na nĩ mũrata wa ihinda iraihu mũno, tondũ nĩ tũtungatĩte nake kahinda kanene. Twatuĩkire evangelist mũthenya ũmwe na parish ĩmwe mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru, tugacoka tukona Ngai agĩgĩtũhotanĩra. Nĩ ndĩramwĩtire kuma diocese ya Nairobi nĩgetha oke atũrĩithie na kiugo kĩa ũmũthĩ, Testimony Sunday. Tũtikĩmwamũkĩrei na rũhĩ. Reverend, karibu sana. Nĩ tũinagĩra ageni na rĩu koguo ũgĩthiĩ na ngeithi o ũguo twakũhe na ũkĩigue nĩ tũkũnyitĩte ũgeni gũkũ. Hũrĩrai ndũng'ũ rũhĩ. Thank you. Ndũng'ũ ndũgĩke ũguo, gĩka ũguo. Praise the Lord. Praise the Lord. Amen. We thank God. We thank God. Ndũng'ũ nĩ acokete na toyo wiki nginya Sunday macokire. Na we thank God for you na ũgĩtungatĩre Ngai na praise and worship. Nĩ twagĩire na praise and worship na wĩ wayo tũkĩigue twĩ hamwe mũno tũtungatĩre Mwathani tondũ nĩkĩo atũmbĩte. Hallelujah. Nĩ ngwenda ngwete tũndũ tũnini kamũira njokeirie mũtongoria wa gĩthomo. Njuge atĩ nekeria ibuku rĩu rĩakwa rĩu rĩ hau. Njuge atĩ nĩ tũracemanĩtie mũcemanio na arimũ a Sunday school na maranjĩra atĩ nĩ makoretwo makĩona ihinda rĩiku nderu mũno rĩrĩa makoretwo magĩthomithia ciana, na ciana irakoragwo igĩthoma kuma 8 AM nginya 9:30. Rĩu nĩ ithaa rĩmwe na nuthu na tũrerana tuongerere 30 minutes. Koguo ciana iria ciũkaga rũcinĩ marĩthomaga kuma thaa 2 nginya thaa 4. Macoka marĩkia magakĩnyua, nĩ manyuaga cai na thutha wa kũnyua cai nĩguo kĩrathi kĩa moko gĩthiaga na mbere. Arĩa nao mararegister kĩrathi kĩa moko tũringĩrĩire ciana citũ gũkorwo makĩ-attend from the word go, tondũ kĩrathi kĩu nĩ kĩrĩambagia immediately cai warĩka kũnyuo nĩ ciana acio magacoka thĩiniĩ nĩgetha magathiĩ na mbere gũthomithio. Arĩa me mĩaka kuma ndaugire moyo kuma 11 years gũthiĩ na igũrũ, tondũ he mwana we ũtigĩtio hanini gũgĩkinya July egũkorwo ahingĩte mĩaka 12, kana hihi ona akorwo egũkinyia thutha wa moko, thutha wa mĩeri 2 nĩ akinyirie wa moko. Koguo mwana wa mwaka 11 no oyo na koguo nĩ megũkorwo magĩthoma kĩrathi. Ũndũ ũngĩ tũraugire nĩ atĩrĩrĩ, na ikoretwo burden yakwa, rĩrĩa kwĩna Kikuyu service ĩrathiĩ na mbere nĩ kũrĩkoragwo na ibada ĩngĩ ya ciana
tondu kwina aciari meho matahotaga gũka kanitha nĩ ũndũ wa twana twao, nĩ ũndũ matirĩ na kũndũ gwa kũmatiga na matirĩ na mũndũ wa kũmarorera, na nĩ twana tũrĩa tũceraceraga ta kau kangora haha gakwa. Nĩ mwakona kana gakwa goko haha? Rĩu twana tũu, rĩu nona no ndege gũgĩũka kanitha nĩgetha ndĩgĩtinde na mwana mũciĩ nĩgetha ndagagĩũke kĩgongona-inĩ. Tũrauga atĩrĩrĩ, kuma mweri ũyũ wa February nĩ tũrĩkoragwo na ibada ya ciana icio nini ĩra-run concurrently na Kikuyu service. Ũguo nĩ ta kuga atumia acio me mũciĩ mena ciana, mwana ũrathiĩ ti karĩa ga gũkuo, arimũ matikũhota gũkua kau. Mwana ũrahota gũceracera, ciana ciambagia gũtembea cina mĩaka igana? Mĩaka 2, mwaka ũmwe na nuthu, mwana wa mwaka ũmwe na thungucia nĩ akoragwo agĩthiĩ. Koguo ciana icio nĩ gũrĩkoragwo na ibada yao ĩrathiĩ na mbere. Koguo we ũrĩũka na mwana ũkamũneana kũu na ũkamũkuĩra ga-snack, nĩ ekũheo ga-snack kau. Mwana ũcio angĩkorwo nĩ ekũbatara gũcenjio, ũrĩikara na thimũ yaku ũmĩnyitĩrĩire, tondũ no wone wa flashwo nĩ mwarimũ na ũthiĩ ũgĩ-attend mwana waku. Ũhoro ũcio nĩ mwega? Koguo merwo othe arĩa mena ciana mũciĩ maikarĩte kũu nĩ ũndũ atĩ nĩ magirĩtio nĩ ciana gũka. Tũcoke nĩ ũndũ wa ciana icio. Ciana icio nĩ ciendaga itingĩikara hau atĩ igĩthomithagio. Mendaga gũkorwo mena ndori, makorwo mena tũkari maratwarithia, makorwo mena tũindo maratonyania, makorwo mena tũmĩbira, makorwo mena molding clay, makorwo mena mabuku maracoracora, ũguo nĩgetha makorwo me busy. Nĩ mũranyita? Indo icio nĩ mũkũndehere tondũ nĩ mwakĩrerire ciana na igĩkinyia ikĩehera mĩaka ya ndori. Ndeherai, tigai gũtinda mũigĩrĩire ndori igũrũ wa itĩ, ingĩ mũgĩcuragia igũrũ wa kabati. Ndeherai kanitha-inĩ irutithio wĩra. Nĩ mũkandehere? Ndeherai mweri 25 Sunday ya mũthia ya mweri ũyũ, mũkandehere indo icio nĩgetha tũcirutithie wĩra gũkũ kanitha-inĩ. Praise the Lord. Ũndũ ũcio ngĩkwenda kũgweta nĩ registration kana renewal of registration. Nĩ tũkũ-renew membership ya kanitha. Na renewal ya membership tũkamĩka Sunday ya mũthia na Sunday ya mbere ya mweri wa February na Sunday ya kerĩ ya February mweri 8. Mweri 15 February o mũndũ wothe mũmemba wa kanitha ũyũ nĩngamũnengera certificate yake kana membership card yake o mũndũ mweri 15 ũthiĩ nayo nĩgetha rĩrĩa ũgũcoka rĩu ũke kũrĩ niĩ nĩguo ngũcainĩre fomu ũrĩũkaga ũnyitĩte kandi yake na moko. Wakorwo tarĩ uende ukiendanga tondũ rĩu rĩ mũndũ ndekũgĩra signature yakwa na ndirĩ ndamuona kanitha na nĩcio nyingĩ ngoragwo ngĩamũkĩra gũkũ. Koguo ũrĩũkaga na kandi wĩkĩte atĩa ũnyitĩte. Koguo make sure nĩ weka renewal yaku ya registration na nĩ ngũmwĩra Sunday ĩno ĩroka kana ĩyo rĩu yakinya 25 nĩ ngamwĩra ũrĩa tũkaregister na nĩ mwĩ tũregister na magana maigana 200. Koguo mweri 25 tũke na 200. Nacio ciana tũkũregister ciana ciothe kuma mĩaka 17 gũikũrũka mekũregister na 100 100 per child. Koguo ciana nĩ gũkorwo ina kandi ciao separate na ya andũ agima ĩgũkorwo separate, itigũkorwo cihanaine. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ngwaria ũndũ ũngĩ ũkoniĩ testimony twarĩkia gwĩka testimony and the calendar of the year. Let us appreciate our vicar. Thank you mũno mũtungatĩri. Mahinda maya ngwĩta secretary atwanĩrĩre maũndũ marĩa me mbere itũ.
Ngai wega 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 muno ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai. Muriega kanitha mwathani agocwo. Amen. Nigumenyithia maundu maria twinamo. Services 1 hour with God igakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizens ni magakorwo na Holy Communion service muthenya wa Wednesday thaa 3 cia rucini, na noguo magoka Thanksgiving. Aria matangihota akorwo ina mundu mucio tangihota gukinya, Ririda Jane aroria magatumana ni tondu wa gucokia ngatho. No otherwise senior citizens othe ni manyititwo geni thini wa service iyo. Kama ni magathemania Wednesday thaa 11 cia hwaini. Mothers Union ni tondu wa mathiko maria magakorwo ku muthenya wa Wednesday tutigakorwo na fellowship. Ni twamenyithio horo wa confirmation classes. Koguo ndigũcokera. Praise and worship practice every Wednesday kwambĩrĩria 6:30 p.m. Nĩ tũraririkanio na nĩ tweritwo nĩ tũgacerera mũtungatĩri Jane muthenya wa mweri 24 wakorwo gwĩ Saturday 24th January mwaka ũyũ, na nĩ tũrorio tukarehe iheo citũ Sunday ya mweri 18 na nigetha tucicokanĩrĩrie tukacitwara muthenya ũcio wa mweri 24. Aciari nĩ mararirikanio arĩa mena ciana na teens mamarikanagie gũkua Bibles, notebooks na turamu every Sunday rĩrĩa maroka kanitha. Nĩ tũramenyithio Shiloh prayer walk ĩrĩa ĩgakorwo kũrĩa Karura Forest nĩ mũbishofu, na ĩgakorwo kuo mweri 31 ũyũ wa January kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Marĩhi nĩ ciringi 200 ma kũingĩra, titigiti. Marĩhi ma kũingĩra nĩ ciringi 200. Koguo tukĩharagĩrĩria nigetha tugathiĩ mahoya macio ma Shiloh. Ndina imenyithia ciikuo. Nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa Margaret Wangui Kamau kana wa Muthe kuma Mwĩmuto Gĩtuamba. Mahoya na mathiko. Kuharĩria mathiko nĩ kũrathiĩ na mbere mũciĩ gwake Gĩtuamba Mwĩmuto kwambĩrĩria thaa 11. Muthenya wa mathiko ni mweri 14, muthenya wa Wednesday haha Mwĩmuto Cemetery. Holy Mass igakorwo kũrĩa St Joseph Catholic Church kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩ gũgakorwo na service muthenya wa Monday mweri 12 kwambĩrĩria thaa 10 cia hwaini. Nĩ gũgũkorwo na mahoya ma makanitha mothe ũmũthĩ ma macakaya kwambĩrĩria thaa 8 gwake mũciĩ handũ-inĩ ha family ni Joseph Ndung'u Ngũro. Ithuĩ family ya mũtigaire Gabriel Kamau Njoroge nĩ tũkũmendia gĩkuũ kĩa mwana witũ Francis Matathia. Andũ a nyũmba na arata maracemania kwao mũciĩ Mararo. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9. Muthenya wa mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ ha family ĩyo nĩ Joyce Wanjiru Kamau na akoiga mũrathimwo nĩ Ngai mũkĩharĩria kũnyitanĩra nao. Family ya Jessica Atieno nĩ iratũmenyithia gĩkuũ gĩake kĩrĩa kĩonekire Sunday mweri 4 ũyũ wa January. Family nĩ twĩtĩire ibada ya kũngania mbeca gwake mũciĩ gũkũ Mwĩmuto kwa Wangotho Gathangari. Ũmũthĩ mweri 11 kwambĩrĩria thaa 8. Yandĩkĩtwo na Gĩthweri nĩkĩo ndĩracita nigetha ngataũra. Thaa 8 nĩ megũkorwo na harambĩ ĩyo nĩ tondũ wa gũthiĩ na mbere kwĩharĩrĩria mathiko macio. Handũ-inĩ ha family nĩ Josephine Riga. Nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa Veronica Dila kana Mama Mumo. Family na arata nĩ maracemania kũrĩa aikaraga Njatha-inĩ hakuhĩ na Otium o muthenya thinacara cia hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kũhoya. Mathiko nĩ mweri 13 ũyũ wa January kwao mũciĩ Mwala. Arĩa mangĩenda gũthiĩ tigiti nĩ 1,000 gũthiĩ na gũcoka. Nĩ gũgũkorwo na gĩthomo ũmũthĩ thaa 9. Kĩmenyithia kĩu kĩrehetwo nĩ Francis Mumo. Ngai amũrathime nĩ tondũ wa
kumathikiriria na kumanyita guoko. Thank you. God bless you. Mahinda maya tugweta Church Warden atutwarithie na mbere ni ndoa. It is a testimony Sunday. Karibu. Good morning, church. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ngwĩciria Sunday nĩ twatarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ ũhana atĩa na noguo tũgũtwarithia. No nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ atwarahũrire, atũhe hinya wa gũka nyũmba-inĩ yake. Na arabu aratũhe a very rare opportunity ya kũnyita mwaka wa 2026 ũgeni. Onakorwo ndũrĩ handũ hangĩ ũrĩ wanyita mũndũ ũgeni, mwaka ũyũ nĩ ũraũnyitire ũgeni. Tũmũcokerie ngatho mũno as the leaders nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ mũratũsupportire wega mũno mwaka ũcio ũrathirire wa 2025. Mwĩtĩkie kana mũrege, gũtirĩ bills tũrakĩrire nacio mwaka mwerũ. Mũkoragwo mũtũigĩte igũrũ mũno St. John's Mwĩmuto, na ti ithuĩ nĩ inyuĩ. Gũtirĩ mũndũ ũgathaka na rĩtwa rĩa St. John's Mwĩmuto. Andũ arĩa moimagaraga na hau no mamwĩre Mwĩmuto egwetagwo, andũ angĩ makamaka. Ngwendaga kũmwĩra nĩ twathugundire ũrĩa tũgũcokia Vicar's Day as our New Year resolution. Na nĩguo rĩ Vicar's Day, na mũririkane mũtungatĩri wa makĩte oka tondũ akorire Vicar's Day nĩ muongania mbia na ti ciake. Nĩ mwaririkana akiuga no ĩgĩtagirwo Testimony Sunday. Na noguo no concept ĩyo ya kũngania mbia cia kũrani kanitha nĩyo tũracokirie na tũrenda gwĩtĩkia nĩ gũtũnyitĩrĩra handũ hanene mũno. Kwĩna athuri twathurire mũthenya wa ũmũthĩ megũtũkĩra na kĩndũ nĩgetha tũtongorie. Niĩ ona ingĩenda kũmĩta wega, ithe ti wega kũmĩta harambĩ. Ndĩmĩte harambĩ? Very good. Ngũĩ nĩ mũkũgwakerea. So nĩ Vicar's Day and but it's stroke Testimony Sunday. He athuri twathurĩte, I think they were 10. Na twanjagio nĩ 001 wa kanitha ũyũ nĩwe mũtungatĩri Reverend Jane Wairimu. Tũgacokwo nĩ athuri angĩ nĩ meyũĩ, na nĩ twacokete tũgathura andũ matũra na mũtungatĩri nĩ amerire na arĩa aremirwo nĩ kũnyita akĩndũma ngĩmahũrĩra thimũ. Ta rĩu kwa mũhiano mũthenya wa ũmũthĩ ageni arĩa megũkorwo kuo ajatha-inĩ, na nĩ wega kũheana ũtheri ũcio. Niĩ ndĩramenya nĩ ndanyitire Ani na ngĩnyita Renard Njung'e, koguo ngĩtua ndiũĩ nũ, na Gathangari nĩ gwathurirwo I think Walter Buthia kĩndũ ta kĩu ũguo. So andũ arĩa megũkorwo makĩnyitĩrĩra kuma matũra-inĩ nĩ meyũĩ na mũtungatĩri nĩ amerite. Itekwenda gũitanga mahinda, ndĩrenda gũthiĩ straight to that obligation. Mũtungatĩri ndũgĩtwanjie. Kĩvara ũharagĩrie. Ngirĩthi wĩharagĩrie. Ani wĩharagĩrie. Na Njung'e wĩharagĩrie. Acio angĩ nĩ a mũtungatĩri. Aya, watuĩka ndekũgweta. Ũkai. Na tũngĩcoka tũkĩiguithania ithuothe aya angĩ tũkũruta ngiri o ũrĩa twatũraga. Na mũririkane spirit ĩyo nĩ ĩrĩa yatũmire nginya tũgeta nyũmba ĩrĩa itũ Macedonia, tondũ twarutire wĩra ũcio na spirit ĩyo ya andũ a Macedonia, na nĩyo ĩracokire na nĩyo tũratanya gũthiĩ na mbere na kũrĩmĩra nginya tuone mwaka ũgĩthira.
Mutungatĩri muhũrĩre iruhi nĩ atũhe 15,000. Kivara nĩ atũhe 15,000. DK 15. Girethi nĩ atũhe 10,000 cash na 5,000 M-Pesa. M-Pesa Vava kana Ernest Kahoro nĩ atũhe 15,000. Thank you. Karaja wa Ng'ong'oi nĩ atũhe 10,000. Athuri a kanitha arĩa ageni a kuma zone ine Ng'ang'o nawe warĩ January. Thank you so much. Evangelist nĩ atũhe 4,000. Muhũrĩre iruhi. Aya ageni arĩa moimĩte zone ine na tondũ nĩ niĩ ndũgamĩte ageni a njatha-inĩ. Wow, ukai tutingĩiganĩra, tutingĩka atĩ haha tũkũiganĩra. Ann Jerry nĩ atũhe 10,000. Nake kĩndũ kĩega kana Leonard Njung'e aratũhe 10,000 through the pay bill. Account nĩ Vickers Day. Thank you. Nĩ tũthiĩ Gathangari. Ageni a Gathangari kindly. Ageni a Gathangari. Aya na ageni a Rũriĩ na ageni a Gĩtuamba. Koramaka muthe. Koramaka. Walter Buthia nĩ atũhe 15,000 arĩa mtandao-inĩ. Thank you so much. Asante sana. Mugeni ũcio ũngĩ wa Gathangari. Ndingĩgũkararia baba. Rũriĩ, mugeni wa Rũriĩ. Twathurĩte ũ? Madamu wahu mwathurĩte ũ mugeni wa Rũriĩ? Oh. Haya, nitoke Wambui wa Nduagaca. Wow. Muhũrĩre iruhi. Thank you so much. 10,000. Asante sana. Chris nĩ arirwo. Wow. Asante sana. Baba Roy. Thank you. Nĩ ũrerirwo. Thank you. 5,000. Asante sana. Buthia Gĩtagia nĩ arirwo. Gũkũ. Buthia Gĩtagia nĩ arirwo. Na mũririkane ũrĩa twaiguithanirie Sunday. Atĩ hinya ũrĩa ũkũmbũka ũmũthĩ nĩguo gũtũtũria ha. Koguo tũmĩkĩre mwaki, tũmĩkĩre maguta, tũmĩongerere maguta nginya yũmbũke biũ. In fact, tũrenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo short take off.
tumbukire tugikinya haria gate-ini handu ha gutinda tugithie nginya KIA. Mukuria ni ahurirwo ruhi ni arutire 10,000. Thank you so much Steve. Ni arutire 10,000. Aya, yukira ile utware raini 1,000. Okay. Maina, asante sana. Thank you. Adhuri, okay. 1,000. Thank you. Thank you sana, really, Danyaga. Thank you, msenangu. Arome tware iraini. Turashiria waruta cia wakabo. Asante sana. Thank you so much. Thank you, mwalimu. Asante. Thank you. Santeni. Wow. Santeni. Wow. Makofi. Yes, Bwana Maina. Makofi. Happy New Year. Thank you, Dairo. Asante sana. Happy New Year. Baba Shiko. Asante. Dongo. Yes. Asante sana. Mudhe. Asante sana. Thank you, Munaida boy. Thank you so much. Thank you. Baba Mungai. Asante sana. Thank you. Okay. Keep coming. Good. Asanteni sana. Mutuekereta hinya. Thank you Baba Kebugi. Asante sana. Aya, asante sana. Madam Sara okay leo. Confirmed. Besa igo koi kanitha-ini reu. Aya, okay au Margaret. Okay leo. Okay. Tabe Karanja. Asante sana. Thank you Alira. Asante Mama Leonard. Aya, sawa, asante. Thank you Mama Shiko. Wabogu, thank you. Wakaveto, asante sana. Maito Adhairo. Thank you. Okay, mutiga tigere. Wa Maina, asante sana. Mama Owen. Thank you. Wow. Thank you. Asante sana. Thank you. Maito Johnny, thank you. Karibuni, asante sana. Wa Maureen, thank you. Maito Ashege, thank you muno Ashiko. Asante sana. Thank you. Asante sana. Maito Ashiko, asante sana. Thank you. Thank you. Wow, Amogai, asante. Santeni. Wow, mercy. Thank you. Well, thank you. Maito Amaina. Thank you. Well, daga yoboka, mutugateri. Mwehorera irohe. Santeni sana. Thank you muno. Ni mwatwikira hinya. Gweciria that spirit nego tutwara kuraihu. Thank you muno. Ngai wa moyo atuika wa kumurathima. Santeni sana. Urira ucio muriganetie ruhito ni ageria. Na munjirire ni wageria na ni weka wega. Kaundu kau kangi ngugweta twarikia testimony Sunday tondu ni muona athuri a kanitha ni twathurire athuri a kanitha 5 nigetha makorwo mari ageni muthenya mweri wa January. Na rira turarikanagira twire PCC turaugire mwatuthurire nigetha tucirage on your behalf. Ni tureranire tondu o testimony Sunday rikoragwo Sunday ya keri o mweri. Turauga rira twina fundraising nene ya kanitha iriukaga Sunday yo ya keri igoka iga consume testimony.
nigetha tutigakorwo twina testimony Sunday ya mbere na the following Sunday twina harambe. Ithe hau ti hega, mutingia kihura ruhi hau. Koguo kiria testimony Sunday riu tugukorwo nayo January ni yarika, tugukorwo nengi February nengi March, na naguo April niguo tugakorwo na zones day. Nigetha zones nao mabange fundraising yao o andu zone na ni tukumahe kindu nikumutangathira muthenya ura tukumuhe kindu gia guthie kubanga fundraising cianyu nigetha munyuanire cai na mucoke mukorwo mukibanga muthenya wanyu wa zone day. Igakorwo 12th of April. Koguo 12th of April tutigakorwo na testimony Sunday, tugakorwo na zones. Na koguo ni tugacoka ningi tugie na fundraising ingi ya development September, na ndeto icio ciothe ni tuguciandikaga pamphlet kana tuthondekaga. Iyo nayo igakorwo ya development mweri wa September, na igakorwo irio second Sunday. Koguo mweri ucio naguo tutigakorwo twina testimony Sunday, na ingi nayo no November nigetha tuongerere indo citu cia zone. Riu kiria giatuma ndugame ni kuga atiriri, ndire na ageni a kuma zone-ini a February na March. Athuri a kanitha amwe ni twamekirire testimony ya February na ya March na May na nginya June. Riu no nyende muhe ageni acio a February. Koguo kuma zone tukakorwo na ageni eri a testimony nigetha mageka uguo muona acio meka. Na March tugakorwo na ageni eri kuma zone-ini nigetha nao makajoin athuri a kanitha a March na a May na a June. Haleluya. Gituamba to mutina rutari umuthiri mutikirugame andu agituamba muhe ageni eri a February. Gituamba rugamai inyuothe agituamba. Rugamai andu othe agituamba. Eni hei ageni eri a February. Mundu agwetwo ni gutua ni agwetwo. Kana wirutire ni nguoya February, kana ni nguoya March, kana ni nguoya May, kana nguoya June. Wirutirei. Mutikirutirei nigetha tutigaikare ho muno. Ukuoya mweri uriku ndona ni urenda kunjariria? April. April na twauga niyo ina zone day 12th. Tugwikire March. Ni tugwikire March. Ndukio ritwa riake. Ritwa riake. Mundu ungi umwe agituamba mundu ungi wa February tutire. February. Umwe niyo February. Kana agwetwo. Gituamba ria inarua. May. May Esther. February. Esther ndika Esther February. Na woya mweri uriku? May. Ritwa riaku ni riukaine? Weta ritwa riaku? Na June. Tigai gwika ati twatigia June. Ni twatigia June. June ni oyo haria. Onawe? Wana no turagwikirite. Githe nduri PCC. Oh, okay. Oi, wandike uri. Ritwa riaku? Alice. Alice yo? Alice Waweru. Rugamai gathangari. Na twike ina ihenya.
Gathangari rugama inyuothe gathangari. Rĩrĩa mumĩte harĩa mũkorwo mũrĩ aingĩ mũno. Hei mũgeni wa February. Oyai guoko, mũndũ tu nĩoe guoko ũkauga mweri ũrĩa ũroya. Aha. Mwakira gwĩtwo chairman wanyu amũgwete na marĩtwa tu. Oyai guoko mũnjĩre. Mweri March, Margaret wa Ken, nĩ March. February. Ndĩmũgwete. Kana mũkwenda atĩ gathangari, inyuĩ mũtirĩ andũ a kwĩyoha. Kahora ũrauga ndakagwetwo. Wĩgwetei. Sara ũranjĩrĩte ũroya mweri ũrĩkũ? March. Andĩka Sara hau March. May nĩyo nĩ Damaris. June. Mweri wa June. Joe Gasohe. Thank you. Rogamai andũ akĩrĩa Njatha-inĩ. Njatha-inĩ rogamai na ihenya. Ĩni hei February, March, May, June. March Wambui wa Grace. Tiwa Grace. Eni. Oya March. Twatigia February na May na June. Oya imoko na aru. Jerry wa saluni uroya mweri ũrĩkũ? May. Andĩka Jerry May. Mwena ũyũ nĩ oya imoko. Hena andũ amwe already moire. Andũ a Njatha-inĩ mũkiraga ũguo rĩrĩa mwĩ matũũra-inĩ. Church wothe ndũndeithie tondũ gũkũ nĩ kwanyu. Wa Mũngai twĩkĩre mweri ũrĩkũ? June. Okay. Ĩkĩra Nelly. Ũmwĩkĩre June. Twatigia mweri ũrĩkũ rĩu? Twĩna May, twatigia mweri ũrĩkũ hau? February. February nĩ tũrenda mũndũ. Na May. May nĩ oyo mũndũ? March. Wambui. Koguo nĩ February. February nĩ raga andũ. Rehei mbeca. February. Wajenga. Ũrĩa ũrũgamĩte. Wajenga. Wajenga. Etagwo Hana. Etiguo etagwo. Eni. Andĩka Hana Wajenga. Nĩ marĩka mĩeri yao nĩ agomana. Rũriĩ ũkĩrai. Rũriĩ rũgamai. Hei ageni a February. February, March, May and June. Musanangu. Mweri ũrĩkũ? February. Good. March ye haha. Bwana Gay. Ni chap. Rĩu twĩ May na June. May and June. Mweri ũrĩkũ? June. Andĩka June ũkũrĩa. Ndirikania rĩtwa rĩaku na nĩ sorry nĩ gũkũragia maita maingĩ.
Thairo, Mr. Thairo. No amuona Grace? Thank you. Ikarai the overseas, Overseas turugame. Overseas rugamai, ithuothe turi ageni. Eni. Riu aya ri ori ndimekirite ikarai thi. Twatigwo na inyu na muri ana. Tondu aya ori ni PCC na ni moete mieri. Kwoguo tuge atiriri. Twambiririe February mwiso ria. Oh, thank you muno. One ore twareke. Etagwo Terry nio ya February, March, April, May, June. Si ugo tumetuega. March si sawa. May na June. Good. Si tuko sawa. Tuko sawa. Tuendelee. Masaa imeisha yote. Wewe irohe. Tuhurire mutungatiri ruhi niguo tutwarithia wega mahinda maya ngwenda turugame niguo tu welcome mutungatiri Wilson niguo atuhe kiugo kia Ngai tuharirie ngoro citu niguo tuigue kiugo kia Mwathani rwimbo rwa 323 utheri wa karima-ini stanza ya mbere na ya keri Utheri wa karima-ini woyurite thĩ yothe thiĩ mũrũkĩte kũrĩa kũruru wega na ũtheri ũcio noguo ũiyũire ngoro yakwa tondũ Mwathani e thĩinĩ ta mĩrũri ya riũa Ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira ũtheri wa karĩma-inĩ ũiyũrĩte thĩ yothe Mwathani njakĩria tawa na ũninĩre nduma ndanina rũgendo rwakwa na wĩra wakwa wothe nĩngakenaga igũrũ na ngũinamagĩrĩre naguo ũkengi mwega wa Jesu ũmũrĩkĩte ngoro Jesu athirĩra gĩthithi kĩhano gĩgathira. A second time, they summoned the man who had been blind, give glory to God by telling the truth. They said, we know this man is a sinner. He replied, whether he is a sinner or not, I do not know. One thing I do know, I was blind, but now I can see. Twakugatha muno Ngai tondu akamweke ka goro muno ati tuke nyumba-ini yaku mwaka uyu mweru kiumia gia keri nigetha tukugathe na tuigue kiugo giaku ona turahe mawiko maku tugiuka na testimonies ni tondu uria wikite na uria gwika ona riu Ngai no tukuhoya ati with that still small voice warie na ngoro citu ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tuikare thi. Ngai ni mwega na hindi ciothe ndukigeithia ucio uriganitie nake muhe high 10 ni o titio maita meri. Thank you. Nguragia mutungatiri murikagia thaa cigana service ino tondu ngwiguite church wonde ni akiuga mathaa ni maratuhingica hanini nderwo murikagia thaa 7 koguo riu igitigitio ndagika nini.
Njĩtagwo Maina toguo mwerũ na nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia. Mũtungatĩri Jane thengio nĩ kũhe kamweke ga gũka kwaria ciugo cia Ngai. Ananjĩta no ngaga kuoneka, ona rĩmwe yambindire ndũmĩrĩri ndawa gwitũ wĩtagwo Josephat kuma St. Elizabeth Kahawa West, na tondũ ndaiguaga rĩu nĩngĩtĩririe mũtungatĩri mũno. Amen. No rĩu gwa kahinda gaka ndĩrahunjia Saika, nĩigana moĩ Saika, na kũrĩa ũgĩthiĩ Kayole Junction, Kagudo Road, Jiro, tanakinya Jiro, wahĩtũka Mama Lucy Hospital hau mbere hanini nĩho hetagwo Saika Morem, kanitha witũ wa St. Joseph, Diocese of Nairobi. Twĩ your neighbors tondũ haha KIA tũkĩrĩ na kanitha haha Nyali, twĩ na kanitha haha Bartholomeo, ona haha Ndumbo-inĩ ti haraihu. Rĩrĩa tũrĩgĩkinya Singapore na kabara gaka gekĩrwo rami gake haha gũthiĩ Ndumbo-inĩ gũgakorwo kwĩ ndagĩka 2 tondũ waumĩra waringa no kumĩra kĩ Singapore. Hakohe hakuhĩ gũkĩra gũthiĩ Wangigĩ, gũthiĩ Ndumbo-inĩ, koguo mũkĩhoere Singapore. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Testimony Sunday, toguo muoka na nĩ wega. Daudi nĩwe waugaga thĩinĩ wa Thaburi ya 103 akauga ngoro yakwa gatha Jehova o gwata kĩrĩa gĩ thĩinĩ wakwa, agacoka akauga na ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa Jehova agwĩkagi. Kau nĩ asisitaga mũno, na ndũkanariganĩrwo nĩ marĩa Jehova. Kĩrĩa kĩngĩtũma mũndũ okĩre arute ngiri ciake 15 kana 10 kana 1 nĩ tondũ wa hau atĩ niĩ ndingĩriganĩrwo nĩ marĩa Jehova ananjĩkĩra. Na nĩkĩo ũhoro ũcio wa Testimony Sunday nĩ kamweke gaitũ ga kwĩra Ngai thengio nĩ marĩa anatwĩkĩra, tondũ rĩu kũruta wĩira na indo ciaku Ngai nake igũrũ tondũ nĩonaga akamultiply nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũira waku ũgakorwo wĩ mũnenanene. Koguo nacio hihi matanakĩhota kwĩra Ngai ndĩna wĩira, namba ĩno 309936 ona twarĩkia kanitha no ĩraruta wĩra. Amen. Ĩno ĩkorwo 24/7. Nĩ tũrĩ na rũgano rwa mũthuri gũtuonio ũhoro ũcio wa kũruta wĩira, testimony, tondũ wa marĩa Ngai atwĩkagĩra. Na mũthuri ũyũ tũthomire ũhoro wake John chapter 9 twathoma verse 1 nginya verse 25. Twathomerwo kahora nĩ Reader Grace na kila mũndũ aigua. No nĩ ngũmũringĩrĩria tondũ rũgano rũrũ rũkinyĩte verse 41 na nĩ tũtigirie verse cigana ona, wainũka ũthome ũrĩkie hau hangĩ nĩgetha ũigue karũgano kau ũrĩa karĩ kuma o rĩrĩa Jesu acamanirie na mũthuri ũyũ. Theme kana kĩongo nĩ victory kana triumph of grace and favor, ũhotani ũrĩa tũgĩaga naguo kũgerera kwĩ wega wa Ngai na ũtugi na tha cia Ngai. Triumph ama grace of by grace and favor. Na nĩ ngũgayania kĩhunjio gĩkĩ paragraph 3 nĩgetha tũrĩkie na ihenya. Paragraph ya mbere ĩretwo grace that rockets. Grace that rockets. Na paragraph ya kerĩ grace that heals. Ũtugi ũrĩa kambere ũtugi ũrĩa tũkoragĩrĩra, favor at your doorsteps. Na gakeri grace that heals, ũtugi ũrĩa tũhonagia, favor at work. Na gagatatu grace that testifies, favor proclaimed. Tũndũ tũu tũtatũ no tuongwaria nĩgetha ĩgĩkinya thaa 7
God arikia. Amen. Limwe tutihotaga ku differentiate muno between grace and favor. Todo grace biblically tugaga ni undeserved favor. Eyo ni grace, undeserved favor. Na yo favor tukauga ni grace of God in our lives. Ithu mutireigwa maundu mau no tondu umwe. Kogo grace riria turaria uhoro wa victory kana triumph of grace and favor, not a kindu kimwe. Grace no yo favor. Riu riria ungiuga ati grace ya Ngai ni inyonekanire kana favor ya Ngai ni inyonekanire no tondu umwe. Amen. Na nindirenda kuga atiriri neema ino ya Ngai ri ni yukaga. Tero ucio mwinake grace do come. Neema ino ni yukaga. Ni yukaga. Amen. I neema huja. Na angĩkorwo ndwĩtĩkĩtie atĩ neema nĩ yũkaga mũthenya ũyũ wa testimony Sunday ũnjĩtĩkie neema nĩ grace do come. Neema nĩ yũkaga. Mũthuri ũyũ aciarĩtwe mũtumumu kuma mĩaka yake yothe na he handũ atwaragwo nĩgetha ahoe na hau ahoyaga. Verse 1 ya studio jikirira ya Gikuyu tondina ya Githungu. Verse 1 irauga as he went along he saw a man blind from birth. Uyu ni Jesu. Ningi akihituka nionire mundu watuire mutumumu kuma o aciarwo. Arutwo a Jesu na haha arutwo a Jesu riria makorire mundu uyu mutumumu na makeigua aturite mutumumu kuma aciarwo makimujudge. Ekanya mudironete ando Facebook marera nanga you hear but don't judge. Murimo kaundu takau hear but don't. Riu aya mona mundu mutumumu makimujudge na kiuga atiriri Rabbi. Verse 2. Now aruto ake makimuria atiri Rabbi ni uriku wehirie nigetha mundu uyu ni mundu uyu kana ni amuciari agigiciarwo mutumumu. Ni moigua uri arutwo mekuria handu he mere Jesu ni uhonanagia honio uyu omonire mwihia na makimujudge na makimukondem na magitua ati mutumumu ni tondu wa mehia. Ndenda gukwira atiriri muthenya uyu wa testimony Sunday waya gukorwo he tundu ugeragirai na andu marora kathina kau ri ga challenge kau wina kori magagutua mwihia na magakukondem na makauga uyu arahutirwo wira tondu ni mwihia. Ciana ciake iragire kuhituka tondu ni mwihia. Aturaga athiaga maguru ta mifugo na ndari agura nginya kamuithikiri tondu ni mwihia. Andu magagutua o uguo tondu ni magukorerera haria utumumu waku ri. Ndenda gukwira muthenya wa umuthi ucio utumumu waku ringi no korwo ni biashara guonaga uhoro wa nyumba kuheaga Nairobi riu andu makauga ino iheire tondu mwene ni mwihia. Ukatahwo andu maigua ni uratahirwo makauga aratahirwo tondu ni mwihia. Makaigua mutumia ni arorire makauga arorire tondu ni muthuri ni arorire makauga arorire ni na aria marauga uguo ri ni arutwo a Jesu. Aria magiriire gukorwo makimenya atiriri studio tahe 1 Peter chapter 5 verse 10. Aria magiriire gukorwo kimenya atiriri to nginya ugerere mathina na to nginya ukorwo wi mwihia nigetha ucamanie na ki tundu tugutuma uigue ngoro ni hinyiririkiire. No arutwo uguo niguo monire ati mundu uyu ni gitumumu
tondu ni mwihia na ko tiwe wehirie ni aciari ake no nake Peter ni aratwira kaundu gaka kega uu nake Ngai mwene wega wothe ithu tiaririe horo wa wega wothe grace that rockets kabere de ka point kabere grace that rockets wega ucio wa Ngai ugukoraga we no kangora Peter ni erire andu aya andikagira kaundu gaka ati nake Ngai mwene wega wothe we wamwitire riri-ini wake uria utagathira ni undu wa uria mugwatanitio na Kristo ri ni ari muthondeka we mwene mwagire kuna amen ati ni ari katia ni ari muthondeka we mwene mwagire kuna utumumi-ini ucio waku andu marauga ni wihia waku nake Jesu arauga ni ndi guthondeka we ni ndi guthondeka wagire kuna gakeri na amwikira Grace duthome na eno urahota guthoma na amwikaragie murumite wega amen amwikaragie murumite wega gagatatu na amwikirage hinya mwarikia kunyarirwo kahinda o kanini tekira ya githungu iyo 1 Peter chapter 5 verse 10 kwoguo no unyarirwo o kahinda o kanini no utuike gitumumu o kahinda o kanini biashara no ithie thi o kahinda o kanini ona no ufutwo wira o kahinda o kanini tondu Jesu amerire atiriri after you have suffered a little while eyo but God and the God of all grace who called you to his eternal glory in Christ after you have suffered a little while owa nyarire ka kahinda kanini will himself restore you ati Ngai uyu we mwene ni agagwika atia ni akakurestore kau kangi make you strong ni agagwikira hinya gagatatu he will make you firm na gakana he will make you steadfast after you have suffered a little kwoguo wasafa andu makiuria no wehirie we omerage it's for a little while inywe murona mwihia no Ngai arona mundu ekurestore Ngai arona mundu ekumake strong Ngai arona mundu ekumake firm na Ngai arona mundu ekumake steadfast iyo niyo neema iria ndirario horo wayo grace that rockets neema ya Ngai ya kugwira we ya kuroketi we mau nimo maundu maria mekikaga kogo Jesu agigicokeria rutu acio akimera atiriri mundu uyu tiwe wehirie ona ti aciari ake mehirie verse 4 amera gorora kana ya gikuyu ni yoka verse 4 uga neither this man nor his parents sinned said Jesus but this happened so that the work of God might be displayed in him ati mundu uyu ndehirie ona aciari ake matiehirie no aciarirwo egitumumu arahutirwo wira biashara yake iragwire nigetha mawira ma Ngai monekane thiini wake ati mundu uyu aragerera karuo kau aragerera nguku ciake ciothe iranyitirwo ni kihuruto nguku ngirigire irakua ti nigetha athine nigetha that the works of God might be displayed in him amen ra gukumiriria ati ndukoe kamba tondu akautumumu kau karatuma andu mauge ni kwihia wihitie nikio ukoretwo ni kautumumu kau Jesu arauga atiriri kiundu kiu gikikite nigetha the works of God to be displayed in your life amen na ithe mutigwa Peter akiuga no kahinda kani
nake John ni atwira ciugo cia Jesu. Jesu we mwene akiuga o wekikire nigetha wira wa Ngai woneke iguru ria mundu ucio. Na Jesu ni akihonirie mundu ucio finally, na amuhonirie na undu wa gutua mata ndoro-ini, agithondeka gatoro, akimwaka maitho, akimwira thiĩ ũgethambe karia-inĩ ga Siloamu, na mundu ucio agithia agithamba na akihona. Amen. Onakorwo hena grace that locates, onakorwo hena grace that heals, wathiki waku, your obedience, wathiki waku. Na thengio nĩ acio othe mwarugamio nĩ mũtungatĩri na mwathika. Niĩ nyandĩka mei, niĩ nyandĩka wathiki ũcio nĩguo ũtũmaga wega wa Ngai ũrute wĩra igũrũ-inĩ rĩaku, wathiki. Na Anglicans meragwo atĩ nĩ athiki mũno. Anglicans are very obedient. Na inyuĩ tondũ mũkĩrĩ Anglican, ũrĩa Jesu akwĩra wĩke, we ũgeka. Na ndũkanamwĩre atĩrĩrĩ, niĩ ndũkũhonia na ndoro, niĩ ndĩrenda gũthiĩ Lions. Ndũkanahe Jesu conditions. Reke arute wĩra ũrĩa arenda kũruta. Angĩkwĩra ndũkũiga biacara haha, ũkũmĩtwara kĩbĩra, we thiĩ kĩbĩ. Tondũ grace ya Ngai rĩrĩa yakũgwĩra, grace ya Ngai yakũrokĩti we. Na githĩ Ibrahim nderirwo atige kũu kazini yake yathurire ĩkĩyoera kũrĩa kwarĩ kwega. No menye kazini ĩno ya Ibrahim rĩ, Ibrahim no kũmwĩta amwĩtĩte akamwĩra atĩrĩ, ndĩraigua nĩ ũrathumbuka ũka. No hakinya kũgayana agĩkĩmwĩra ndũkĩambe wĩcagũrĩre. Ũcio akĩcagũrĩra kũrĩa kwe. Na kũu Ibrahim atigĩirwo mahiga igũrũ rũng'ũrĩ-inĩ. Ngai akĩmwĩra kũu nĩkuo ngakũrathime. Grace ya Ngai yakũrokĩte, gũtiramakania wĩha, yakũrokĩte, nĩ ũkũgĩa na ũhotani. Mũririkane tũraria ũhoro wa ũhotani kũgerera kwĩ grace ya Ngai. Triumph by the grace of God. Nĩ ũkũgĩa na ũhotani, no nĩ ngwenda gũkũringĩrĩria ũgathĩka. Rĩu Jesu nĩ agĩkorire mũndũ ũcio hau arĩ, na ndiũĩ nĩkĩ kĩngĩtũma we wĩcirie atĩ Jesu ndangĩgũkora hau ũrĩ, hau ũrathekererwo, hau ũrahoya, na hau ũretwo mũthĩni. Mũthuri ũyũ hau aigagwo, mamwĩtaga mũthĩni, na makamwĩta mũhoi, na makamwĩta mwĩhia. No hau athekagĩrĩrwo na arumagwo na igagĩrĩrwo, tugaga atĩrĩrĩ, they have their truth and you have your truth. Mena ũira wao ũrĩa kaingĩ ndũgĩkoragwo wĩ wama, no we wĩna ũira wa mũthuri ũyũ. Ũira ũrĩa marĩ naguo nĩ atĩ nĩ mwĩhia kana aciari ake nĩ ehia. No grace ya Ngai yamũrokĩte, hau athekagĩrĩrwo na hau etagĩrwo mwĩhia na mũhoi, hau nĩho ahoneire. Na ndahonire na njĩra ĩrĩa mangĩeciririe, ahonire na mata na ndoro. Mata na ndoro. Ngũragia andũ a Gĩthũngũ atĩrĩrĩ, mũtungatĩri angĩmwĩta anointing service, na mwĩre ngamũ anointing na mata, ngahutagio ngakwĩra in the name of the Father, Son and the Holy Spirit. Aigana magoka nĩgetha ambie kwĩharĩria. Angiuga nĩ agatukania mata mau na gatoro, agakoroga. In the name of the Father, Son and... Nĩ aigana magoka. Rĩu mũtungatĩri ndũgakĩbange ĩyo. No ĩyo nĩyo Jesu ekire he mũtumumu ũyũ. Iyo ya mata na ndo. Jesu no oke na njĩra o yothe ĩrĩa we ũtangĩmenya. Ona no oke agereire mata-inĩ na ndo, na uge ndũgwĩkwo operation, egũkũhaka mata na ndo na ndoro. Grace that rockets. Ngai nĩ akũĩ, Ngai nĩ oĩ address ciaku, Ngai nĩ oĩ ofisi yaku, Ngai nĩ oĩ harĩa wĩigĩte biacara, Ngai nĩ oĩ. Ona nĩ oĩ namba cia ngari yaku, nĩ oĩ. Ithe ndaugaga nĩ oĩ nginya njuĩrĩ citũ. Ngai oĩ nginya gabarabara ga kwanyu ũrĩa getagwo. Hĩndĩ ĩrĩa Saulo rĩrĩa ahingirwo maitho, rĩrĩa athiaga kũnyarira kanitha na agĩtwarwo kwa mũndũ wetagwo Ananias, rĩrĩa Ngai atũmaga Ananias
nigetha athie kuria Saul aigitwo nyumba ya muthuri wetagwo Juda. Ngai amwirire atiri thiini wa Acts chapter 9 verse 10 na 11, thie to a street called the straight street. Niguo Ngai augire ati uthie kabarabara getagwo straight street. Ngai oe nginya kabarabara gakwa nyuria getagwo, na ndukubatara ona gutinda ugikintroduce muno kwi Ngai ati nie ni nie muiritu wa ng'ania uria aria manjirie kanitha ucio wa mwimuto nie ni nie. Ona ndukubatara. He knows you. Amen. And his grace will locate you. O hari ugakorwo uigitwo kihoya tuthendi barabara-ini tondu wi mutumu agagukora hau. Amen. Tondu niguo ciugo cia Ngai cirauga. Gakeri, grace that heals, favor at work. Gatoro kau gahakirwo mundu ucio maitho akirwo athie thambe na agika uguo na agiuka akionaga. Na Ngai uguo noguo arenda tu o gukuhonia mwaka uyu. Akorwo ekwenda gukuhe muthuri ndugatinde ukimwira ndirenda toro dark and handsome. Tiga kumuhe condition. Reke oke o riego we kirie gukurehera wa muki. Uru muthuri ukoni erire Jesu nie ndungihonia na ndoro. Ni angiahonire. Ndukireke Ngai arute wira uria arenda kuru. Jesu ndangioka kuri ithwe na to nyamu to script to mwandikiire ati ukuge ugwiko na to formula tumuhete ati ugwiko okaga na njira ciake. Na ndenda gukwira ati your problem is not beyond God. We no kureka Ngai arute wira uria ekwenda kuruta tondu favor yake riria yakugwira ni kuhonanagia. Amen. No akuhonie financially, socially, whichever way agienda gukuhonia tondu ni aramenya utumumu waku hari uri. Ni amenya kana utumumu waku we kuremerwo ni ciana, kuhurwo ni muthuri, kurumwo ni mutumia. Thimutu he atumia marumanaga agikuruma umuthi kinya December 2026 kigo kiu urona ta kiri kia rucini. Thimutu uyu ugu agiko Ngai ni aramenya ucio niguo tumumu uri uragerera kana gacohi gokire gwaku. Ngai arauga atiriri, your problem is not beyond me. Wereke ndute wira uria nguruta nawe wathike. Muthuri uyu riri erirwo athie na akiagithie. Na ningwenda kumwira ati Ngai ndanjagia wira atekurikia. Ajia wira ni arikagia. He who began good work in you will complete it. Ngai ucio ajitie wira wa kweheria tumumu witu mwaka wa 2026 ni ekurikia. Na ningwenda kumwira ati eterera no hoe Ngai favor yake iguikurukire. Favor yake tu. Tikwagirira gwaku, tikwagirira gwakwa favor yau ya Ngai togo yagwiriire muthuri uyu. Gagatatu, grace that testifies. Neema iria ituhotithagia kwika atia kuruta testimony. Grace that testifies. Muthuri uyu riri ahonirio ni kwagire na andu ana meyumiririe tondu gutikiaga goguo. Na ningwenda tumone studio to have verse 8 and 9 ya Gikuyu verse 8 and 9 tondu ucio andu akwao uga andu akwao acio ya Githungwira meta neighbors ri mona ni ahonio ri na neo mamuonaga hau mbere mutumumu ri ni mamuonaga na hau mbere muthini ri na hau mbere ni mamuonaga akihoya ri neighbors acio andu acio kwao ri to ni makimui wega ri igaka nako niki kame gaka mena menuka kithome ino dinayo verse 8 and 9 kana kahorera aria mamuonaga mbere yo muthini uhoyaga thendi acio makiuria atiri
Uyu githi ti uria uraikaraga thi akahoyaga thendi. Ono ria andu maugaga makuo no gitwara gipurado maina. Dio twaraga iriku no ngigitwara kiviiti ri. Andu mariugaga atiriri. Ai uyu ni arakinyira kiria kibara maguta ni uria muraihu. Niguo andu maugaga. Uyu githi tiwe uria urahoyaga. Andu makuona Ngai akurathima na kamucikega makauga uyu ithe tiwe wahingeirwo nyumba hindi iri ingi. Andu makuona wina gituka kinene muno haha nduka-ini makauga ithe tiwe urakombaga hang'ania. Uguo niguo andu matu describe na ni andu akwanyu ti angi. Andu akwao makiuga na githi uyu tiwe. Magakiugaga atiri angi makauga aca tiwe na nitake ithi mutirona angi makauga ai no we mwene akiuga atiriri ni nie riu githiete guku andu matikui na gakari riu ugathie uhingurite icicio ukimageithagio makauga ai uyu wana ni ari driving nayo kamera ni nie ithe tiguo ni nie. Testimony ni yaku. Uga testimony ni yakwa. We niwe ukutumura kanua gakuge ni nie. Amen. Yes, ni nie. Tondu andu akwanyu marauga anga niwe aca tiwe na nitake no we mwene ukauga ni nie. It's me. Acio ni andu a mbere. Andu akeri mari Pharisees. Pharisees now verse 13 na 18 ri makauga atiriri. They brought to the Pharisees the man who had been blind. Now neoka maki mutwara kuri afarisai mundu ucio ari mutumumu mbere iyo. Bina mbere. Na riri muthenya ucio Jesu aringirie ndaka akimuhingura maitho wari wa Thabatu. Bina mbere. Nao afarisai magikimuria ringi kiria gitumire ahote kuona. No imagine andu magikurugamia bara makuria ngari ino ri ni yaku. No imagine magioka hau nduka-ini yaku ti kugura kuria serious ici ino ri ni yaku. No imagine andu magika uguo magikurugamia nyumba iyo ni yaku kana ni kuheo raheirwo ni yaku. Andu magikuria uguo mamuragia atiriri niki gitumire uhone. Is it their business? Ati niki kiratumire wandikwo wira kuu? Niki kiratumire mwana waku ahituke? Niki kiratumire ng'ombe yaku iciare mahatha? Niki kiratumire nguku ciaku ciage gukorwo ni kihuruto ciakwa igikorwo? Niki kiratumire spinach ciaku ciagire? Riu andu marakuria uguo niki kiratuma ati niki ona kuria njikaraga Kawangware na mumenye inyui andu amwe muto Kawangware mumihuragire tharu. Mutungatiri uyu aumire Kawangware ni kwari muhunjia twari nake kou 2003 Emmanuel Riruta achidiko nigacie auma na ku Tanzania okire Kawangware. Ona uyu area dini wa New Beatrice arari Kawangware ndwaru ni kwara umire. Ona uyu subdeacon urathire etagwo Samihu aumire Kawangware kwanja nithu twamuthomithagia kirathi. So muhuragire andu a Kawangware. Ona muthuri wa mutungatiri kai kwa wariku ti Kawangware hau nduka-ini. Riu inyui na rimwe muri banga muthi Kawangware gucokia ngatho. Riu andu aya maramurugamia mundu uyu kumuria niki kiratumire ohone. Grace that rockets, grace that heals. No neema tu yao ya Ngai. Maundu mau wina mwandu marauga anga ni akihoire ngoma tondu riu arari muthini wathi atia magakiuga we wa Illuminati. Umerage ni grace ya Ngai irakrokitire
grace that heals, irakuhonia. Na ruga gatatu ka mwisho, grace that testifies. Ngumwiraga uhoro wa Pharisees maramuria niki kiratumirio hone. No cio rakuhingurire maitho. Mundu ucio githe ndui ni mundu mwihia. No no ria marauga. Andu agatatu aria mari uhoro-ini ucio ni aciari ake to have us verse 19 and 23. Verse 19 irauga atiriri. They still did not believe that he had been bride and had received his sight until they sent for the man's parents. Magitumanira ki? Aciari ake. Aciari moka makiuria atiriri. Is this your son? They asked. Is this the one you say was born bride? How is it that now he can see? Acio ni aciari marorio. Nao makimuruga. Ni moigwa ni ambiri arugwo ni neighbors. Arugwo ni Pharisees. Maramwira we gutire kuhonora honire no thikũ igĩrĩ maitho maya mahingane rĩngĩ tondũ ũcio ũrakuhonirie nĩ mwĩhia. He mũthuri ndĩronete akiuga nĩ arahonirio nĩ ũguo na ndikĩũĩ ũhoro ũcio. Etagwo Makarina. Wana gũkũ Meru. Ndiũĩ no ngwĩciria na ndĩrona akiuma ngari na agetwara na arathiaga na wheelchair. No korwo nĩ arahonirio. No rĩu aciari rĩ morio ati ithiĩ mwana waku ndarĩ gĩtumumu, how comes ni arona? Nao makiuga atiriri, we know he is our son, nĩtũĩ nĩ witũ, nĩ aciari, and we know he was born bride, na nĩtũĩ aciarirwo e mũtumumu. Thiĩ na mbere. No kawaga nĩgakwama. Verse 21 ikauga atiriri. His parents said this because they were afraid of the Jewish leaders who already had decided that anyone who acknowledges that Jesus was the Messiah would be put out of synagogue. That is why his parents said he is of age, ask him. Ati ithu tutiui ni marona ni arona no marauga ithu tutiui ka ni arona we murie nginya aciari no makuruge na uhoro uyu wa testimony tondu niri gikoragwo kuo every month. We niwe ui neighbors ona mamenya mekwenda kuga ati titawe. We niwe uria Ngai agwiki uira ni waku ti wa andu anyu ona ti wa mutungatiri. Tondu maigwa Pharisees mari atungatiri nio maramwira atiriri ucio arakuhonirie ri ndana kuhonia wega. Mundu ahonagio na ndoro na mata, mundu atwaragwo Lions. So ni maramwira we nduri kuhono iyo no ki no sarakasi. Nao aya aciari ake aria marona piu ni arona ona ni aratuona ni atumenya makauga ithu tutiui murie. Ngirikia verse 24. A second time they summoned the man who had been blind. Give glory to God by telling the truth. They said, we know this man is a sinner. Nitui Jesus, yo nimwe here. He replied, whether he is a sinner or not, I do not know. One thing I do know, I was blind, but now I can see. Na wathoma hau ndamwira muthimu thome ni mukuona ngucanio yagiire ho, ngucanio nene muno nginya irumi na makirumana muno nginya ake akameraga riu ri tondu mwake numa muranjira ndirahonirio ni mwihia ri no mwihia ri kungihota gwika maundu ta mau na makimuingata nginya thunagogi ni makimwira thie. Na finally Jesus aigwa ni araingatirwo akimukora akimuria atiriri mwanake no wa kuhonirie ni witikitie ati ni urahonirio na ni witikitie Jesu Kristo cio honanagia ni umwitikitie. Do you believe in the Son of Man? Akiuria uguo ni Jesu na akimuria atiri no ucio who is he, sir? The man asked, tell me so that I may believe in him. Jesu akimwira nenie undirakwariria agikiuga ndetikia. Amen. Thaburi ya 118 iyo no guthoma ndikwaria we uira waku ukimenya uria ukuruta. Muthuri ucio ni augire whether neighbors ni maugire uria maugire
Whether Pharisees nĩ maugire ũrĩa maugire igũrũ rĩkũhona gwakwa, whether aciari akwa nĩ mandũga, we augire ũndũ ũrĩa njũĩ, I was blind but now I can see. Psalms 118 verse 15 gũthiĩ ũguo thome tũmĩraini tũnini ĩrauga atĩrĩrĩ, shouts of joy and victory. Ithe tũtiugire tũraria ũhoro wa victory via grace and favor. Ati tatuhea Gĩkũyũ arĩo, shouts of joy and victory, ngemi na ndũhio ĩni hema-inĩ cia arĩa athingu nĩ mũgambo wa rũhiũ, ĩni kũrũhia rũhiũ kũrĩ owa ya Gĩthũngũ. Shouts of joy and victory resound in the tents of the righteous. The Lord's right hand has done mighty things. The Lord's right hand is lifted high. The Lord's right hand has done mighty things. I will not die. Riu tuhe kauga kava 17 ga Gĩkũyũ gaka tutikuremwo guthoma. I will not die, but live and will proclaim what the Lord has done. Tani tuthugerie guthoma gaka. Nie gukua ri ndigukua, ni gutura ngutura muoyo, ng'anage mawiko ma Jehova. Thiini wa ritwa ria Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Nao tuge watokinya nitogake tokegosha gatorome miaka giri tuhurire Jehova ruhi. Nitwarathimwo nĩ kiugo, nitwarathimwo. Grace will locate you, grace will heal you, grace will testify. Hallelujah. Riu ni womenye hari uri. Has it located you? Has it started healing you? Have you started testifying? Thengio muno ndungata ya Mwathani. Gĩthima kĩu Mwathani arothie na mbere na gũkĩihũrĩrĩria na gĩtikanage andũ a kũnyuĩra gĩthima-inĩ kĩu. Mwathani aheo goci. Nĩ mahinda mangĩ Mwathani atũhete mũthathaie na indo iria atũhete nacio, na tondũ atũhete tũciramate, rekei tũmũhe kũringana na ũrĩa tũrathimĩte. Rekei tũrũgame njũrie kwaya matũhe rwĩmbo. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Otugi wa magegania, nĩ wahonokirie rĩrĩa ndarĩ mũtu mũmũngĩhingũka maitho. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Nĩ otugi wanyo nĩrĩ gwĩtigĩra Ngai, ũkĩnina guoya ngoro rĩrĩa ndetĩkirie. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Mogwati-inĩ maingĩ mũno onamo magerio, no otugi ũcio wiki nĩũkakinya gwaku. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Otugi wa magegania, Mwathani nĩ otugi wa magegania. Mwathani nĩ anjĩrĩire irathimo nyingĩ,
Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, na ũtugi watu kinyane tũgakenaga, tũkĩgocaga tũrũme mĩaka girigiri. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Kinyane tũgakenaga, tũkĩgocaga tũrũme mĩaka girigiri. Ũtugi wa magegania, Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ ũtugi wa magegania, ũtugi wa magegania. Mwathani nĩ ũtugi wa magegania. Rekei tũhoe. Ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, nĩ tũgũgũcokeria ngatho Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ ũrĩa ũtũririkanĩte Mwathani kiumia kĩu kĩrĩkĩtie gũthira, ũgatũrathimĩra mĩciĩ itũ, ũgarathima Mwathani biacara citũ, ona ũgatũrathima kũrĩa twandĩkĩtwo mawĩra, na ũgatũhe Mwathani cia kũrehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Mwathani twahoya cigĩthiĩ kũruta wĩra waku Mwathani, ũtuĩke wa gũcitherithia na ũtuĩke wa gũciamũkĩra, namo moko marĩa matambũrũkia na maheana Mwathani onamo marathime no meke wega, na arĩa mataneheana Mwathani Ngai Ithe mwene hinya wothe maririkane no meke wega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru twahoya na ningĩ twacokia ngatho. Amen. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani, tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Rĩu tondũ nĩ tũtũmire Reverend na ngeithi, tũgũkindĩra o rĩngĩ tuge wathiĩ ũthiĩ na ngeithi, na twamwĩta rĩngĩ tũmwĩte rĩngĩ, twagwĩta rĩngĩ ũgagĩũka. Thank you so much. Mũthiĩ na wega, Ngai witũ amũrathime, tũkĩonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Sunday. Ngai amũige na riri wake na thayũ na gĩkeno, na mũhotanĩre maũndũ manyu mothe. Rekei tuoere Ngai witũ moko, tondũ nĩwe ũrathimanaga. Na rĩu ndamũneana moko-inĩ ma Ngai mwene hinya wothe, nĩgetha mũtongorie na mwarĩrie ũtheru wake njĩra-inĩ cianyu. Amũrathime kwanyu mũciĩ, amũhe thayũ wa ngoro, ũhoreri ona gĩkeno. Ngai ũcio amũrocate oka harĩa mũrĩ, na nĩgetha amũhonie na amũhe ũira mwerũ. Ngai ũcio arotuĩka Ngai wanyu na mũiguage rĩrĩa mũkũmũhoya. Ngai ũcio aromũrathimĩra mawĩra manyu, amũrathimĩre mĩciĩ yanyu, amũrathimĩre ciana cianyu, amũrathimĩre athuri anyu na atumia anyu, amũrathimĩre harĩa mũciaranĩirwo nao. Ngai ũcio atũre amwĩkaga maũndũ mega. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũikaragie ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu, nĩgetha mũtũre mũmwendete Ngai. Onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo Mwathani witũ, nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩgĩe na inyuĩ na gĩtwaranage na inyuĩ kuma rĩu nginya tene na tene. Tũrathime twakũhoya, turĩrie kĩrathimo Mwathani, tũgwetereire ũtũhe hinya mwerũ. Mwathani aroikara na inyuĩ, roriai ngoro cianyu na igũrũ, gĩthiĩ rĩu na wega mũgatungatĩre Ngai. Jesu, Jesu mwendwa wakwa, niĩ nĩ ngũgwĩtĩkia,
mũtĩ ũrĩa waku Jesu nĩguo ũkũhonokia. Jesu, Jesu nĩngwendete, mũrata mũnene ma. Jesu, Jesu mũhonokia, rĩu nĩndakũgatha. Jesu, Jesu mwendwa wakwa, nĩngũtwarana nawe, nĩgũkorwo ndĩ mũthĩni na kaingĩ nĩnjĩhagia. Jesu, Jesu nĩngwendete, mũrata mũnene ma. Jesu, Jesu mũhonokia, rĩu nĩndakũgatha. Jesu, Jesu mwendwa wakwa, nĩũkũhota gũthambia ngoro ta ĩno ĩna gĩko na ũninĩre mehia. Jesu, Jesu nĩngwendete, mũrata mũnene ma. Jesu, Jesu mũhonokia, rĩu nĩndakũgatha. Jesu, Jesu mwendwa wakwa, ndagũthaitha ũtherie matukũ-inĩ makwa mothe. We Jesu